Thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno turi twanite hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa thabarĩ ya kwĩbanga. Rĩu ndiagĩcokeragia na mbeca bari ngiri magana matatũ kũnengera mũndũ. Na nengera mũndũ ũrĩa ũreka ũndũ mũhũthũ tu ekoya thimũ yake. Takĩgũtania tondũ nĩgetha ngorwo ngĩkũhe mbeca. Oya thimũ yaku, ũthiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill wandĩke 570 31 account nĩ mwĩkĩre Jaza. Wĩkĩre ciringi mĩrongo kenda na kenda, wandĩke ciringi mĩrongo kenda na kenda. Ndakwa ciringi ngiri magana matatũ o rĩu takũhĩte. O rĩngĩ nĩ ihenya. Ngĩga kwa M-Pesa, ũthiĩ ũhũthĩre mũtaratara ũcio. Wewe urenda ngiri magana matatũ hũthĩra mũtaratara ũcio. Thiĩ kwa M-Pesa, wandĩka 570 31 account nĩ mwĩkĩre Jaza. Wĩkĩre ciringi mĩrongo kenda na kenda. Ndũgekĩre ciringi mĩrongo kenda na kenda. Tondũ ndagĩka ĩmwe rĩrĩ ũrarĩra kwa mũthia nĩgetha kwe ciringi magana matatũ. Andũ megũtonga ũmeroreire. Haya, thank you. Ndenda mũrĩtwo Caromaina nĩ aratwĩrire kũrĩa mwena wa Murang'a na tugacokia ngatho cia mwanya mũno kĩgera wĩra tũkĩruta mwega mũno. Thank you. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Nĩ kwenda gũtambũra gũkorwo ho kwa Engineer Njogu Gĩthĩria Weche na Homeme kũrĩa mwena wa Murang'a Girogo ni thank you. Njũkĩ mũtumia wake mekwe mwena wa Nyakĩhĩ Gatũri thank you. Thuita AK Motherboard MC Kayore Jackson tukotuni sana thank you. Jomaina wa Eso kũrĩa mwena wa Maragwa thank you, God bless you. Bono thank you nĩ gũkorwo ikarĩte mĩtambo-inĩ mũno. Assistant Chief kũrĩa Rwagwa Gacaja ndakuona mĩtambo-inĩ mũno. Simon Ati ndakuona mĩtambo-inĩ kũrĩa mwena ũcio wa kũrĩa mwena wa County. Ngona mũrĩtagwo Erima wa gũthera mĩtambo-inĩ na akorwo agĩtwĩrorera na tugacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ twarĩ hamwe na ithuĩ. Ndenda kũhena ciringi ngiri magana matatũ nĩgetha ndigatinde oroho. Mũndũ ndatindaga akĩanĩrĩra andũ. Mwecimu wa Gĩthurano nĩ ndakuona wĩ kũrĩa mwena wa County ya Murang'a na nĩratwĩrorera mũno na agacokia ngatho cia mwanya mũno. Haya, ndenda kwa ciringi ngiri magana matatũ yaku kwa M-Pesa, wa kwa M-Pesa thigwa Paybill, wa Paybill wa 570 31 account nĩ mwĩkĩre Jaza. Wĩkĩra ciringi mĩrongo kenda na kenda mũhota witũ hiana ihenya. Ngunengera ciringi ngiri magana matatũ nĩgetha wĩikare nacio hwainĩ waku korwo wĩ mũthakaru kisasa. Janet Wangari. Yes. Kuma tũrĩ gwĩtaga Wanga. Ndodo wake. Tondũ rĩu agĩkorwo gwaku nĩ kũranyitanĩte nĩ kwanyitanũka. Kĩũria kĩa mbere, are you peopled? Yes, I am. Ageithio mũno nĩ rũrĩa akona Ngai na maitho. Sawa. No ũhoro wa gũtũrania na Ngai nĩwe ũgetha. Rĩu rĩ nĩ ũkũingĩta thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩa Jaza? Yes. Kwenda tũbeca, kwenda cigana? Ona icio magana matatũ ma. Ingĩwĩkĩra atĩa? Ingĩndeithia mũno. They have fees. Nyambie kabiacara. Na mũndũ mbeca o hingo ciothe nĩ mũndũ nĩongagĩrĩra rĩ no wĩtirĩtie ũthiĩ ũrĩa gũkũ. Choma. Ũthekerere thĩna. Na rĩngĩ wambate handũ kĩrĩma-inĩ ugĩre hau wĩre thũ ciakwa mũiga ndigatonga nĩragĩa mbia. Rĩu nĩguo kwenda. Tondũ ũcio kwendaga rĩ ndũkĩoe magana matatũ. Ate? Magana matatũ nĩ ciaku. Wow. Rĩu nĩwona icio nĩ mbeca njega. Eni. Rĩu nawe kũrenda kũgera kana no ũhoro ũcio wa gũtha. Ai, ici tu. Sawa, nĩkĩo ngũrĩkĩria ũthiĩ na ihenya ĩ. Mũtananyita, thank you, congratulations on the kwĩbanga. Thank you cio na nĩ wa. Ndamũtũma thiĩ bata nĩkĩonekane. Ithuĩ tũrwagwo no Ngai onekane. Ndĩna cio nĩ mũhotani wa ciringi ngiri magana matatũ. No ũkorwo ũranjĩndorera hau nĩ ũrenda ngiri magana matatũ ingĩ ndĩna cio haha by the way. Nĩndakũhe magana matatũ wĩ hau. Nĩkĩo ngwenda na ngũthaitha wĩ hau na wĩrenda ngiri magana matatũ. Ndagũthaitha ndagũtandũkĩra nguo. Ĩkĩra kwa thimũ yaku M-Pesa wa M-Pesa thigwa Paybill. Wathi gwa Paybill ndeke 570 31 account nĩ mwĩkĩre Jaza. Wĩkĩre ciringi mĩrongo kenda na kenda. Kana ũguo tu ndũmũ. Oya thimũ yaku na mbere yaku tandĩka ũguo hana. Ona tũkĩragio ikorwo kĩgeragia. Nĩgetha thutha wa kahinda gatarĩ kũnene ngũnengere mbeca. Na ihenya mũno uthi M-Pesa wathi kwa M-Pesa thigwa Paybill ndeke 570 31 account nĩ mwĩkĩre Jaza. Wĩkĩre ciringi mĩrongo kenda na kenda. Taiga nje korwo gĩeterera ngũnengere mbeca. Nĩgetha maũndũ mothe makorwo me mega tũgacokia ngatho cia mwanya mũno makĩria. Thank you. Hena ndigi mũno maiga Bono ona kaiga njetere gũthire storia Bishop Mũkũrinũ nginya mwico. Tuĩkĩte Bishop nĩ Mũkũrinũ. Tondũ mwathani nĩ amwĩtĩte. Fred Kichugo na ng'ang'a thank you. Kuma kũrĩa Kariera Ward. Thank you God so much asante sana. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Hena mũndũ mburu ngĩ erĩ tu maratwĩrorera. He mũndũ watawa mũndũ wĩtagwo Kariuki wa Comfort Homes kana wa Together as One. Na nĩ arandũmire ngeithi mũno rĩrĩa wa Mashujaa twarĩ kũrĩa kwa Kĩbito kĩamia ngiri ĩmwe mĩrĩngĩti amũkĩre ngeithi na nĩ agĩkweithia mũno. Ndĩna andũ arĩa tutungataga nao kũrĩa mwena wa Thĩka nao nĩ matũmana ngeithi nyingĩ mũno nĩtwarwo mathima na meke wega. Nĩ kwĩna na tawa kwĩtagwo Peter Konyo mwena wa Mũnja nũthia wake nĩ maratũra mathithika mũno nĩ program ĩno nyingĩ mũno. Ũkwĩrĩte rĩ? Ũkwĩrĩte rĩ? Sawa ngeia mũrathime. Daktari Batha Hera Buduratiura. Mũtumia na mũtungatĩri wĩtagwo Reverend Martha wa kanitha wa ACCNS ekũrĩa Thĩka aratwĩra haha ariuma Bishop Waima. Bishop wena reto. Ndari yo ndara no cũthĩrĩirie. Bishop ararware okuo. Ararware okuo. No kwĩ tũramwethani. Ona ndũrĩ ngatucĩrĩria. Ĩkĩreba no nginya. He mwanake wĩ kũrĩa Thĩka wĩtagwo Stephen. Mwanake ũcio tũthiĩ tuonana nĩgetha anyona gũkũ mĩtambo-inĩ ĩno.
na kora mwana kiucio twariria uria egũthiĩ university tondu nĩ ahĩtũkĩte wega form 4 sisi ndo ndio nĩ ũranjĩra nĩ ũranyona twĩhoke Ngai mũno na tũraria ndeto ciaku na twĩganie gũtũria tũgũtarĩra kwa university Bishop ena mundu marakuona kana wambe uri kirugano hena andũ maranyona hena my nephew wĩtagwo Nyambura ajira anti ndakuona ũngeithie ndakwĩthie mũno Nyambura nigetha ũgethayo ndamugeithia mũno hena mũthigari wĩho wĩtagwo Scarlett nake nĩ anjĩra mamu nĩ ngũcũthĩrĩirie ndeka na ũrĩa ũroiga na njĩra nĩ kĩrathimo hena andũ a kanitha a kũrĩa Kĩamba manjĩra mamu ũtũgeithie rĩera-inĩ nĩgetha tũkene ndamugeithia mũno mugeithie kĩrĩinĩ wa Mwathani ndĩna brothers sisters maikarĩte hau Mrs Monga acio nĩ sister yakwa wĩna ha thutha na hena nake ma bishops Peter Gikonyo Reverend Kamwado Reverend Diva acio nĩ my brothers thank you namkirie ni tondu ndoka maita maingĩ rĩu rĩ bishop rĩu tatucoke harĩ we mwendika gwa segatungure kwenjera rĩu rĩ mũthuri ũyũ nĩ makĩrĩkia kũgĩa ciana mũkũgĩa ciana cigana nake nĩ twathi tũgĩte ciana tondu na hau gatene nĩ ũkĩo ithuĩ tũtirakĩũĩ ũhoro wa ndawa tũtiroĩ family planning ũguo nĩ ndagĩire ciana 8 na ngĩgĩa anake 6 na tũirĩtu 2 abonyere ngũri ciugia orĩo kũgua ndĩna thĩna rĩu airĩtu matumenda kwana twĩrĩ hihi inyuĩ mwagĩa ciana o ũmwe 5 6 nĩ mũkona thĩna tũtikoragwo na thĩna tondu wa mbere mwana tiwĩrĩraga mwana rĩragwo nĩ Ngai na ikũrũkaga na thani yake rĩu ũrona makĩruta mahu nĩgetha magĩe kana kamwe kana twĩrĩ nĩo marethũkia ũracoka gũkora mũndũ agĩkinyia mĩaka ta yakwa ararwara rĩngĩ agathũka uterus ĩkarutwo maũndũ maingĩ moru agekwo tondu nĩ anyuire indo itarĩ njega no wĩrire kũgĩa twana ingĩ ndingĩrira ta rĩu ndingĩrira nyonaga kana goka gakarehe nguo karĩa kangĩ gakandehera shopping arĩa angĩ makandehera tũcũcũ ngona twĩ twega ndingĩrira ona hanini irio na mburu tũkũrara tũkĩruta wĩra nĩgetha tũingĩ rĩu rĩ na mbere mũthuri ũyũ acoka gũka kũhurũkĩra ha mũthuri rĩ nĩ ndambĩrĩria kũingĩrio nĩ Ngai kiugo-inĩ biũ na ndaingĩra kiugo-inĩ ndĩ Catholic ndimĩte Catholic ngĩtuĩka mũndũ kũruta wĩra wa Ngai na ndiamenya tondũ hĩndĩ ĩno nĩ ambĩrĩria kũnyua mũno na nĩ mwĩhokere wĩra wa Ngai nĩ ta wĩra wa Ngai tondũ mĩoyo ya andũ nĩ wĩra wa Ngai andũ nĩ maroka ũgakĩnjĩraga nĩ arendwo ngari no nginya saini ngari yume mũndũ nĩ arwarire mũno amũhe marũa agĩthiĩ amũribae rĩu thibitarĩ ici cia nanja na mũndũ nĩ oka akĩambĩrĩria gũkandũ mũndũ oka mũthuri nĩ anyuire mũno etoro mũndũ ũyũ agacoka ũgĩcoka mũndũ rita rĩa mbere mũthenya wa rũciũ rĩrĩa gwokire mũndũ ena kana kanini karwaru mũno akĩnjũria kũrĩa mũthuri erĩ ngĩmwĩra mũthuri angĩaga rĩ no wĩtĩkie tũngĩhoya mwana ũcio no ahone rĩu niĩ ndiramenya nĩ Ngai ũrahũthĩra no ndiũĩ akĩnjĩra ĩni nĩwe mũndũ desperate gũtirĩ ũndũ atangiuga akĩnjĩra ĩni ngĩmwĩra wĩna ma nĩ wetĩkia atĩ tũngĩhoya mwana ũcio no ahone rĩu nĩ ndagĩa na hinya tondũ nĩ ndĩraigua ruo mũno tondũ rĩrĩ Ngai egũgĩtũruma nyũmba ĩno tondũ nĩ twĩhokeirwo mĩoyo ya andũ na tũtirahota kũmĩmenyerera ndĩroya thĩna ruo rũu rĩrĩa njĩrire rĩa gatatũ nĩ egwĩtĩkia rĩ ngĩka rĩu gĩ Catholic ngĩara metha haha ngĩcoka ngĩiga ngorothi nguma ya Yesu na mũtharaba rũthario rwĩ haha na nĩ ngũharũkia mwana na ngĩkĩambĩrĩria kũmũria ndĩrenda ũrore mũtharaba ũrĩa ũngĩrĩa atĩrĩrĩ rĩu mwene mwana kuma rũcinĩ ũhĩtĩirie Ngai maũndũ maigana atĩa aya ngĩona mũndũ ambĩrĩria kwerereka niĩ ngĩoya mwana wegwa wĩ wiki ndoya mwana ngĩhoera mwana rĩu mwana nĩ atuĩka wakati wake Mwathani kũringana na ũrĩa nyũmba ĩno nĩ ndarega kĩrumi ikũrũkonia mwana ũyũ na mwana kĩhona ũyũ agĩcoka kwĩigua rĩ mwana honire ngĩkĩmũnengera mwana ndĩrona mwana ũyũ mũhũnu ndarĩ na ũrugarĩ nĩ mwega nĩ atiga kũigoya rĩu githĩ tigetha mũndũ agĩthiĩ agĩkenete agĩthiĩ anete mũno na hĩndĩ ĩyo ndĩmũhũrĩire ũthario ndamũruta magĩthiĩ no Ngai nĩ ahũthĩraga ũrimũ witũ akĩenda kwĩgociria ngĩthiĩ na mbere ũguo we ngĩthiĩ na mbere hĩndĩ ĩmwe gũkĩgĩa na mũtumia wa gũrũka thĩinĩ wa estate agĩũka gũtete nguo gwakwa akĩnjĩra rĩrĩ Esther wa ndagĩtarĩ nĩguo manjĩtaga ndoka ũhoere na nĩ mũgũrũki ngĩmwĩra akorwo nĩ kwenda ngũhoere ũthiĩ wĩkĩre nguo ũke na agĩcoka agĩthiĩ agĩkĩra nguo agĩũka ngĩmwĩra rĩu coka mũciĩ nĩ njũkĩte gwaku tũhoe yani nĩ kaũndũ Ngai ekaga ũtangĩ understand na ngĩgĩthiĩ na arũani a Catholic 3 tũgĩthiĩ ngĩmera tũgũturia maru tũhoe rũthario rũthire
tucoke tuhoe sara ya wamini riu sara ya wamini ni ihoya ungikihoya o uria guteithio nigetha mundu uyu witu ahone na ni aturiite na timohe mundu na tukihoya na mutumia ucio akihona ahona ingira atiriri Esther wa ndagitari riu no nginya unywe cai riu nie ndina twana twi hau gura kigwa twaciraga na ihenya twana twiri kamwe ke ng'ong'o twiri twa kunyitirira uu ngimwira riu ri thaa cia muthuri wakwa ni ciakinya kuma wira na no muhaka thi ngaruge cai akinjira hihi no muhaka unywe cai ngimwira njigwira ni ndiuka kunywa ringi tene ni mwatengagara muci ni undu wa muthuri eni akinjira reke tuthie nawe nduka-ini no muhaka unywe kindu gia guku agithie tugikora muthuri nyitite mucuba nduka-ini uguo tuona mutumia uria ni ahona kuma rugano ni mundu akigurukite uria rugano ruthiaga ndirenda unyenderie soda na mugate mutumia uyu wa ndagitari akarie tondu ni aruta wira mwega ndahoerwo ndahona muthuri wakwa hau thiini nie na tugikinga we na gikora ndugite cai akinjuria ni wira wakwa ndukia ugite riu ndigucaga kuruta wira wa ndagitari we ndo ri mahoyagira makahora riu ni ndirakuinukia ngibangirwo gutwara thaa-ini within a week ndari mutware Narok nie ngigitwarwo Narok ngikora mama ngikora brother yake na mutumia wake tugiingirana niambiriria guikara kuu ndirĩ na thĩna tene mwathikagai urongwira thie ngithie kanitha-ini wa Catholic wa kuu ona ndiamenyire nĩ kuuga atĩa tondu ndirĩ ndona kanitha wa Catholic magikaribisha mugeni ageithani after mass ngikĩrwo ngeithanie ngimera nĩ ndakena mũno nĩ kũhe kanya nyumĩte kuna ndĩ wa kũna na ndĩ na mũthuri etagwona nĩ ndakena mũno nĩ wĩra ũrĩa mũraruta no harĩ ũndũ ũmwe itanaigua mwaiga gwakia mwaki Catholic nĩ yakagia mwaki makĩnjũria gwakia mwaki nĩ ta kuuga atĩa ngĩmera nĩ twakagia mwaki nĩ tũthiaga kwa ciana cia andũ ikwĩrĩirwo na atumia arĩa akũrũ na athuri arĩa akũrũ tũgathiĩ tũkuĩte nguo tũkuĩte irio tũgathiĩ tũkoina nguo tũkaruga tũkamahũrĩra nguo tũgathiĩ tũkarĩa nao na tũkahoya makĩnjĩra ithuĩ tũtiũĩ ũndũ ũcio na rĩu tondũ gwaku gwĩ cũcũ rĩ nĩkuo tũkwambĩrĩria rĩu mũthenya ũrĩa mokire nake mũthuri nĩ okĩte nĩgetha akĩrore ũrĩa tũikaraga agĩkora andũ gwake rĩ maiyũrĩte ũguo ndarutire ũru andũ magĩkĩruta ũrĩa marutaga na makĩinũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ andũ mathiĩ nĩ ndagũtigĩra Ngai ũcio waku mwathani nĩtetagĩrĩra ndigĩrwo Ngai kuma hau kanitha-inĩ nĩ ndahetwo gĩtĩ kĩa organizing tondu nĩ mona kwĩna kũndũ tũngĩgĩthiĩ wega niĩ rĩ ngĩmera tondũ tũrahoera cukuru rĩ nĩ tũthiĩ gũkũ gwa Kanjũĩ tũhoe handũ tũngĩaka kanitha o rĩu gũtanagĩa na ũritũ wa andũ na tũgĩthiĩ na tũkĩheo twaheo rĩ ngĩta mũcemanio wa parish council ndeta nĩgetha tũmenye ũrĩa tũgũthondeka ngoro nĩgetha rĩu tũkĩhote gwaka kanitha ngĩmera njĩtire mũcemanio twake ngoro citũ nĩgetha tũhote gwaka kanitha nĩwona handũ hau ti ta mũndũ wa Catholic ũraria hena kaũndũ kehithĩte gataramenyeka mũthuri ndagĩcokire rĩu niĩ ndĩ gũkũ rĩu niĩ nĩ ndatigirwo na ndigĩra Ngai wakwa no mũthenya ũcio nĩguo nguma gwa Catholic ũcio nĩguo ngũrutwo nĩ Ngai tondu na agenda iria bata thoma ciakwa riu rĩ mũthuri egũcoka atarire ha tondu ndenda kũigua mũthuri rĩ nĩ gwakinya ndariũkaga rĩu na kũu mũciĩ tondu nĩ akĩrira Ngai nĩ niĩ na ciana ona gĩthomo na agĩikara na gũkũ na agĩkĩgĩa na mũtumia ũngĩ mũkũrũ kũrĩa na mũthenya ũmwe ndĩ kanitha-inĩ nĩ ndoima rĩu kũu nĩ ndathiĩ gwa Isiraeli nĩ ndatwarwo kĩa hinya tondu ndarutwo haha nĩ agenda hau nĩho ngwendaga twarie agenda ĩkĩruta gũkũ ya kuga rĩrĩ andũ aingĩ hĩndĩ ĩrĩa makoragwo Catholic rĩ nĩ macokaga makoima hĩndĩ ya Christmas ya mũrekio tondu anake nĩ manyitanire na airĩtu na mangĩenda kanitha January February nĩ makiuga korwo gũtirĩ andũ rĩu ndaugaga tũngĩkorwo gũtarĩ andũ ihinda ta rĩrĩ tũngĩaka kanitha atĩa tondu rendo yakwa yarĩ gwaka kanitha na mũndũ mwe katekist akĩnjĩra atĩrĩrĩ we manjĩtaga Veronica tondu nĩ rĩrĩa rĩa Kipaimara Veronica we ndũngĩhota kũrugũra kĩrĩkanĩro tondu kĩandĩkĩtwo na theory ngĩigua mwaki wakana kuma mũtwe nginya magũrũ ngĩũkĩra ngĩbũtha metha ngĩoya notebook yakwa ngiuga rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrutwo nĩ Roho Mũtheru ti ihinda rĩa kũrutwo nĩ mũndũ tondu ena kara na ngiuma rĩu nĩguo ima kanitha rĩu rĩ ndaima kanitha nĩenda tũrĩkĩrie haha nĩgetha tumenye mũthuri egũcoka rĩu egũthirĩra ha mũthuri nĩambĩrĩria rĩu mĩtugo ĩyo mĩũru biũ na kwaga gũka na nĩ ndatũmirwo hĩndĩ ĩmwe twĩ kanitha-inĩ ngĩarĩrio ngĩrwo atĩ kwa kuna giza rwiro enda wona iyo giza na bibi ndathiĩ ndakorire mũtumia ũrĩ
ndakora mutumia ndari used guthie riu ndathie ngaturugama metha-ini ngacokia ngatho ngacoka ngagitonya thini no muthenya ucio ndathie direct na thiini ngikora mundu e guku ngira Ngai muthenya ũyũ nduthi yakwa nĩ niĩ njũĩ harĩa Ngai ũkarĩ ingĩnyita mũndũ ũyũ nĩgetha atambũre nĩkĩte gũkũ gũka gwakwa gũika kuo ngĩarĩrio na mũgambo warĩ na ruo ngĩrwo atĩrĩrĩ menya ũgeka ũru arĩa moraganaga na kahiũ makoragwo na kahiũ ngĩigua hinya wathira ngĩcoka harĩa metha-inĩ ngĩambĩrĩria kũina rwĩmbo rwa kuga nĩ wega Ngai nĩ wega nĩ kũnginyia nĩ wega Mwathani mũtumia ũyũ agĩũkĩra akĩra kuma ngĩmwĩra hũra karĩra hau ngĩkĩrĩkia kũina na gũcokia ngatho ngĩmũria we wĩũ akĩnjĩra nĩ ndĩ mũndũ ngĩmũria mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ na ngĩcokia na tondũ ndĩrenda ũhoro ũyũ ũgĩthiĩ na ihenya na mũtumia ũcio ngĩmwĩra no ngũhoere wĩrire mehia na warega kwĩrira ndũrĩ nyũmba ĩngĩ ũgathũkia ĩno nĩyo ya mũico no we rĩu akĩigua no ũrĩa mũndũ aragia na akĩguthũka akĩũra gĩthiĩ akĩra andũ mũtumia ũcio nĩ mwega mũno ndanangũtha rĩu kĩũndũ ta kĩu wĩgĩikara ũguo mũthuri akĩmenyera Euka guthira no ndarara mathaa makwa euka guthira muthuri nĩoka guthira tondu nĩ ndaima kũrĩa mũciĩ nĩ aremwo nĩ gũthomithia ciana mwana nĩ ahĩtũka nĩ ndamũrehe nĩgetha mũtware secondary nĩ aremwo nĩ kũmũthomithia rĩu nĩ ndathama mathaa ndacoka ndakiona handũ ha ngĩikare kũrĩa nĩ ũndũ wa irio nĩ tũrarĩa tũkahũna rĩ na ciana ciakwa itigũthoma rĩ hatirĩ na bata reke njoke gũkũ wĩra-inĩ ndoka wĩra-inĩ rĩ nĩ agĩire na mĩtugo mĩũru mũno ndarenda gũthomithia ciana ngĩthiĩ kinya gwa cibũ ngĩra cibũ ndinoka gũthitanga mũthuri wakwa ndoka rĩrĩ ũndeithie ũrĩa ciana igũthoma tondũ ciana ici mwana ũrĩa arathia secondary ndanathiĩ na ithe e wĩra na nĩ acererwo ngĩkũrora kũrĩa ĩtĩtwo rĩ ngĩrwo rendi nĩ kũiyũre tondũ ndiatwarire riboti yaku nĩ gũcererwo ũguo mwana nĩ acoka kĩrathi gĩa kanana acoka kaja standard 7 rĩu hau nĩho Mwathani angaturĩirwo ndiũĩ tondũ rĩu Ngai akĩambĩrĩria kũnjĩra kuna kitu nitafanya na kile nitafanya usilie rĩu nĩ ngoria Ngai nĩkĩ ũrenda gwĩka no ndaranjĩra hĩndĩ ĩyo ndaragũra irio hĩndĩ ĩyo ndarĩ kĩndũ areka nĩ arathiĩ rĩu ũkona nĩ athiĩta akiumia kĩgima ndarĩ mũritũ Mwathani ũcoka gwĩka atĩa ndarĩ mũritũ gĩa mwana hĩndĩ ĩno ndĩrenda kũgĩa mwana rĩ nĩ ambĩrĩria rĩu gũthiĩ kinya kwagwo na mũirĩtu mũtumia ũyũ agĩũka akĩnjĩra mũrĩu atĩrĩrĩ ndakwĩra ndagĩka ĩrĩa ũgũtua kũheo mwana rĩ ngũgũkua na ambulance ngũtware Pumwani ũthiĩ ũthĩnjwo njuge ũthĩnjwo wage gũkĩra tume kũu tũke tũthĩnje mbũri tũcereke gĩkuũ no Ngai nĩ aheaga hinya wa magegania ndikũmũria nĩkĩ kana nĩkĩ tondũ ona nĩ mũrĩu mũkwaria atĩa nake akoma ngehumba kanjũ gĩtũkire Mũisiraeli ngehumba kanjũ ngambĩrĩria kũhũrana na maspirit macio mararia thĩinĩ wake ũguo ndagĩka yakwa ya hemona ndaheirwo wega mũno ndĩ nyiki metha-inĩ ndarekire rĩmba ward hau metha-inĩ ndĩ nyiki tondũ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ ũrakĩra na wamwĩra nĩ gũtware rĩu Pumwani na tondũ hena hinya wa mahinya rĩ ũcio ti Ngai ũgũndeithia ngĩheo mwana very normal na rĩu rĩrĩa aiguire mwana nĩ aheanwo tondũ nĩ ambĩte gũthamĩra riko agaikaraga riko na niĩ ngĩoya ciana riko tondũ nĩ mũndũ mũrĩu no agĩũkenerirwo ngĩcicokia gũkũ ndĩrakoma hĩndĩ ĩrĩa aiguire mwana nĩ arĩra okĩrita mũgũrũki akĩoya mattress akĩoya macuka akiuma na akĩnjĩra igana oya ũgũre iria na agĩthiĩ nĩ athiĩ rĩu nĩgetha ndakagũre irio nĩgetha niĩ ngue nĩ ng'aragu na ciana nĩ ehera nyũmba ndaiguire nderwo atĩrĩrĩ hoya Ngai ndũgũkua niĩ ũgĩkinya mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ atumia angĩ nĩ marehe niĩ ndiũĩ nĩ Ngai anga wakĩmatũmaga mũndũ kana nĩ ararehe cukari nĩ ararehe iria nĩ ararehe kĩmarigũ ũguo ũrĩa mũtumia agĩũka kũrorwo nĩ andũ gwĩ kũndũ twakuaga iria mũndũ ũcio iria akĩnjĩra mweri ũyũ gũtirĩ kũrĩha ngũkũhe iria free gwĩ kũndũ twakuaga nyama ngĩrwo twakuaga maita merĩ gwa kiumia ndĩmĩrehage mweri ũyũ nĩ niĩ ngũgũra tondũ nĩ waheo mwana Ngai agĩkuria andũ mũrigo niĩ ngĩikara kũrĩa na kunywa nginya ngĩagĩra ona kũrĩ na nduira aya ũnyitĩrĩre hau tũgũcokere nĩgetha ũtwĩre harĩa ũhoro ũgũcoka ũrĩkia Bishop Okunde tũmaĩ ndenda kwĩna ciringi ngiri igana rĩmwe ndũrakwĩra iwe hau ona nĩ ũrenda ciringi igana rĩmwe nĩkugĩte nĩ kwĩna ciringi igana na ciringi ngiri magana matatũ ũroya thimũ yaku ũgathiĩ kwa M-Pesa wathiĩ kwa M-Pesa ũgathiĩ gwa paybill ũkandĩka 570 at account rimwe wĩkĩre jaza wĩkĩre ciringi 99 warĩkia gwĩka ũguo weterere wĩ hau nĩrenda ngũnengere mbeca rĩu nayo nĩ henya mũno ndakwĩna mbeca Moses Njagi wĩ mwega Njagi wĩ mwega rĩu rĩ ndagwĩtĩra tũbeca tũnini haha ĩ nĩ ũkũingĩte thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano igana rĩmwe hwainĩ haya no tukoyo ũtukũ ngiri igana rĩmwe nĩ ciaku ndiagĩkena mũno thank you congratulations ũthiĩ na kwĩbanga
Regi mwana na ukono. Aya, thank you ciotagwo Moses Jagi ndateng'eni hinya tondu mathaa no ndio nimatuteng'eretie. Nawe uraturira ni wega ngurikani atumia mweke wa kwihotana ciringi 300,000 300,000 cia nega kunekere oya thimu yaku thikwe pesa wathikwe pesa thikwa pay bill wari K570 3131 account ni mikire jaza wikire ciringi 49 na wari ukira ciringi 49 wetere ngere ciringi 300,000. Thank you. Tuthi kwire gwa buru bila sokete kwe bishop. Does it mean that we men we are heartless? Rona maromo twikaga atumia ri mutumia waku kundurakia no hore mutumia waku no mutumia waku ukaiga mutumia uki de makoragwo we kuhima gwiciria ndathikiria gwanoro maitu kindu kia mbere ri ni background ya mundu uretwo no ya maitu bathaugire haha uria mundu kwendete ngai ndatete ngai tondu andu mendete ngai andu mendete ngai thito maitu tuiria andu ni mendire ngai no matimutite kana makamwitigira kiu nikio kindu kia mbere andu ni mendete ngai biu no matimwitigirite na matimutite tondu na ndome haha ri ukire marahuru bara magekwo maundu moru ithe mo bado minapenda tondu ndio juga wendo ti muiganu kiu kia mbere ni kwaga gukorwo mundu ni endete ngai no ndatite ngai undu wa keri riria nguruta ndimetaga silly friends ira giteaga no ngiona ingi maraturorera haha na no wega wire muthuri wakwa ikiria haho na igwa ta turamutema kuri mundu koragwo ni mwega muno ona ndaria acenjie no ni anyitana na rume mamwe ndio ndu ati gutire mundu mugima tuoke guthie jogo ya mwero na ni mundu ni arona we ni mundu na ni mundu memwe hakiri njega no ni gutire jogo ya mwero na ni arona we jogo we ndu jogo we mundu no ni wero atiri aya nyuma ikariirwo muno inyue niki mame wera guku kwanza i mundu yesi ari yugu ni mundu niki mame wera guku we ikariirwo atiri mame wagu eta the silly friends na ko he kindu kingi githukitie mici ya andu aingi na ngai ni aya gatumia ga 6 cents arumia iki ugitweria 90% ni akoragwo eritwo ni mutumia na nikio arata uyu makwiraga ati na mundu wabike waiko goikarwo ni mutumia akore thimo korena kai rumu uragirwo ni atumia ni akwasa titabatumia irio mahuragira mundu thimu guo ni mundu kandangi riu wanja gutoka raithi kau ni arata acio ona kama aturora hana ici makinyo na arerwa we cio ni mundu mukocio we mundu ndagia goikarwo mundu meni kuiyuria ni mugambo arata acio wanyitana nao guarantee ni ati muci waku no ukura either we muhonoku either nduri muhonoku en rimwe ndo ni jabarara magia meciria makwa nie ni ndireirwo gicagi kundu kuri athuri matari ahonoku maretikite korwo honokio no ni ndikanite na andu ahonoku no ni ani reke ndime toni gutukire ni ngondu cia biu yuko na mundu ni muhonoku no ni ngondu ya biu ni aregete guikara ta mundu ni anyitanite na andu mataramuteithia ku kiru kia mbere ri ti ati mundu uyu ni heartless tondu murata mwega ona taru nie ni njuga ni wega we na mucie waku utigagere ni uri mundu umwe na korwo ni mundu mwega muno ndagakorwo ni mundu moru no ni uri mundu umwe ungitu azabu kuri we mundu uyu gwikagia ritho gakwira atiriri ai na buru bitu riu oro waku wa kihiko ni urakiga ni twanjia gutemba au agukora handu mukungumanire na kamuiki handu na guku bypass akwira na riwe arakora tuta tugari-ini arakora na riwe ri nache kuno kinyua ukajia gutuga na nyua gatuga ona uthino mwe wa meri ni ukiuga hau ri na uri motio naga mundu on the other hand ndonaga mundu wa kwitururira wa kumira maundu maria maramugia tondu maigira maundu macio tonaga mundu wa kwitururira naga mundu wa kumira biaci cie riki pressure uyu ni anjia ndarabangite no agie na ciana imwe wena kandendaga ciana 4 kana 5 no ni ona guku ri haiya ciukire ndire mundu ngi warehe no ukenete okani gwatiri agitinya keki ri kiude kiuo kiu arespecta keki ume thime ya kira ara no yume ni o iri kana geguka ona rumia ya mati makiri ni uyu na tugibanga uru ni ukena tokena tigo rimu uthi andu hau no hau atithia hako mavurage kana microwave hau magakana na weterere goki wathi hau ukorwo ukimenya atiri ugikama thabu maku ukamenya ni haku makana nawe mundu wa ikani wako ugaga ningagia twana twiri umenye mutumia ucio waku ona thiku cindano na ndiru citani raruga ukora ni ciaruga urabangite igeka atia ikauga tiga go panic gia murata urithiaga ukamwira atiri ni gujiraga rume gia na murata no tiga gwituaga ati John Cena makareta John Cena you can't me like oguo tiga gwituaga oguo ati uria wi muru no have a friend mundu mugikara thi nake no share mathina maria me ngoro yaku no share no mundu mekegure mundu me kwanza kwa brute forte ija 50 ako ya dono tukuturia tukane imwe isha mekatori guku no la haira atake makani maisha akimeigira kiwa mundu aikira kwanza wagira 40 fro tena gore bisho wako bisho jete hara hera go life start at 40 ti ate ni maisha mabagi kuno mundu nya mundu ya sukari ni mago ni wiro uyu kale mundu wiro uyu kero ya keki uguo na igwe kinirwo kata keki ndungihota nginya koya kayo utinio na ki hau no mundu amenyaga maisha ni manyita na kumenya kini kwa kamaraka makigura makari magithombagia nawe aro no guthiruka na guku uguo bara we shuhirira we makanga ni urahe pressure kuko njugi atiriri ino pressure no nginya uhoro hote kumira no gie na mundu we mundu rume na muthuri wa kumwire ni agie na murata
uria marithia magaikara thi akaria uhoro wa fears yake na ruge twe John Cena twe John Cena gena murata ndikitwe kwenda gitari batha tu atiriri tugwita twithirwe hiko nyingi muno no tugutire kuna ndu ingi muno megutwika single very soon tugwita regera tugitire hiko tucicokaniririe what we do tugwita atiriri o mundu e mucemanio tondu haha it is a personal opinion, it is a personal decision. Ukwikira we ugi atiriri ihinda ria gukorwo munyinyi na kwendeka ni rikoragwo guciaga ire ni acuthiririe kina atiriri unini ungitura unini ucio uraigua pasta no kujita uro muno tondu mundu igwe no ngari no rume na kuya daka ugakora mundu ucio no eke iundu ngore yake ndimuririkanagia ni ari hanu atarakorwo na migari urire na hindi iyo niho athuri mehenagia una kimwana ta giki kiracuhirwo ri ire tu mira yothe ni ona kathi ciothe athomu aria matari athomu aria mena matari atungu ndau no kurudi muririkanagia he thenya ugakorwo itakwo ona ithu atumia tutieririkanagia ngikinya haria miaka iyo raigua pasara wetari ngakoragwo ngikana ta kurira ndirarira ana handu hau njiraga ni akorwo hikindu nditigirite ndikukana thina ndi mukuru kabothe na we munini tondu wina migari urire no uthio karemie no uri ibuti no wiki atia no ririo kanjiriria kuremwo ni kuinamirira kungituika no guo urathie na ni kwiyitanga weitangire tondu he mundu kinyagio ni muthurire hau no he mundu wari na kahinda kega muno ga guthondeka muthurire wake ni ari uruguthoya ukona mwanake tawe wina twana twaku tunini tondu turakira muno ndandioka no ni ukenaga muno hindi uracuhirirwo ni iritu naku ukaira kumenya korona mani genuine mangira subira kinya ari mari magia ikore genuine mangira subira kinya ki ni horaigwa mwiri turakura gwendere gwenda kwa na ndukuaga siri mukasema na stage TV ne digi mari ho na digi bokite na maciru mo maheni maria andu mekaga atia he kindu ndui is like a driving force ungikorwo wendete mundu wega na kindu kiu ni njaragia horo wake tondu ni njui muru wothe tari ni eka rugano kaheanagwo na rugano tondu ni ngiagio rwa iritu wetagwo Rakeli na Lea arumeri ni matwikaga the amount of seeing kuona na makendo rimwe no andu acio monaga na makendo rimwe nio makinyirie maitu hari ekire atia na nituranire Bishop Reke tukuge no rehe na thina mundu akiona kairitu gathaka muno kana kairitu kobega muno na mbio cimurega na agiciria nkega agikariga kageria gacira kariku no hatia wendo wariho ndukakuga na mundu muthenya wa mbere na igua ati ucio niwe mundu ingenda gutura nake mundu ona rucio kuna kindu gikuraga kindu giteithagia mundu gwika atia ngiki mundu athie wiki ino ingi aunane na mutino atige gutwika uria woi wendo we withi wa gutuma utwani ucio tondu it's a force maka ukaririkana ni ndu nirikana na mundu kundu cio kire giatumire riu hagakinya haha na ni hakinyite aitu ni mundu wa kuonire rita ya mbere agikwenda nawe ukiaga hihi mwanya ni wakahira au ithio kwa twari ona akorwo meka tutiganaine ndirio sister yake kanyinyi aciari matendaga ati gutukirirwo ku ati manao iundu ihana ati ndungiyotha cia kwethera tondu ukikicono ko thini wa family na tohia baba nyino ita kundu cio kindu kiria bajugi tugwika atia andu ni makare thi matige kwenda indo tondu indo ciene ciera itire ndokeirwo nu akorera mwanake tondu ni wa family ndongu indo ni ithiraga urakena ni gukaga ringi gugoka ugwati mbeca iria ciothe irari cia mucio icio igathie thibitari na mundu akahuruka nona kiki wakimwendeire wako ni indo iria ni mundahiririe no kuruga no ateithia mucoke haria mari ikaraja imagana matora Chrysler isa naisa no ni njui ngithuragima no rugie o Chrysler eno ithuĩ na njĩra citũ cia kũruta wĩra ũrĩa wega mũndũ ũgathomithirie njĩra atĩrĩrĩ biacara ĩkoragwo ĩhana mwana ũrĩa ũciarĩte ũngĩreherwo mwanake mũgima ta pastor wĩrwo nĩ mũruguo no ũkorwo ũgĩthakĩrwo tondu hatirĩ boring hatirĩ thĩna ũrĩtwo ũngĩrehe mũno ũrĩkũ na biacara no gwĩhana andũ arĩa matũragia ũtonga ti andũ arĩa makoragwo ũtonga nĩ andũ arĩa mathondekaga ũtonga wao makaũmenyerera no ũngĩona andũ arĩa othe makorete motonga andũ acio hinya mũno ũkarĩkanĩria na ũtonga ona nĩ kwendia mendagia nona tondu matirĩ ruo waki matirĩ ruo rwao rĩu ngĩta kwĩra athuri atĩrĩrĩ tondu nĩo maroneka meheirwo nĩ kaũndũ gaka ona irĩtu makĩhagĩrwo ririkana thaa ici wĩ mwanake mũrũngarũ mũno no twana tũtũ twaku ũrateca ũgĩthiĩ gũtiga nĩgetha ũthiĩ mũgacere na ng'ari ũmatwaraga outing mũthiaga holiday kũnakũ rĩrĩa ũgakorwo ũtekũhota nĩ magagwĩta baba tondu nĩ manũwe wamaciarire no agakorora ũguo magera nĩ atwarirwo aspina hau atige gũturwo nĩ igego rĩu
no miero agatwarwo agapani haha agathimwo macicio ona mati agwikirwo magego mati no nyita nawe muiretu urarega rumirira haha he mundu uyu monanire nĩigario enda kubucia kwa ritho akorwo mutumia mukuru ta ithuĩ haha na hindi ĩyo nĩguo agakira gakoiga narĩ ko ndatigire gũthaka na mwanake ũrĩa wanyendaga tondũ tũngĩnake ha nĩguo nĩiguaga utinĩthiagwo rĩu ũngĩũria maitũ twĩ nake thiagwo twĩ nyũmba ti kuga tũtiũĩ kũrĩa ũthiagwo ona ti kuga tũtirĩ na kĩrĩa ũtũtwara kũu no nĩ tũhĩtũkĩtwo nĩ mahinda no nyita kwa ũndũ ũcio mũirĩtu ũcio ũrathaka na mũtũrĩre wake akere guikaraga na ciana ciriũragia atĩrĩrĩ ndari ayũ akerwo akinyũrĩ kĩrori mwana ũcio ũmenye hĩndĩ ĩrĩa mũrahĩtania inyuĩ mwana akoragwo na biacara ya kana mũrahĩtanirie ogacha nĩ ndadi na mami nĩ ũrĩkũ na korwo nĩ ũmangĩũrio mangĩuga mũtũranio koguo mwana akoragwo hĩrĩ na ruo ndari athire nĩkĩ mami athire nĩkĩ nĩkĩ kĩratũma twĩke ciana citũ maruo angĩkorwo nĩ tũrakiuga atĩrĩrĩ mũndũ agĩgĩtuĩkania gũkĩoyagĩrwo rĩ ti wega no maũndũ maya mangĩ mũtikae kũhenio atĩ mamigua kwanyu kũmũthia mũgeka kwanyu tondũ wa mũgore onirio nĩ baba wanyu athuri atare kwa marumu magũthana nginya na gĩciga kĩna mwaki ũkorwo ũkĩgima gũteng'era na hau no gacoka na rũciinĩ akora ningĩ mwaki mwaki no harugo cũrũ na twana twaku nĩ tũtwarie kĩ no thikũ ici nĩ twakiuga atĩrĩ to mũrũire ũrĩa wĩ thikũ ici rĩ no amahacira nĩ wa andũ ngata mathũkĩte kĩongo ũguo marera na ndingĩkwo ũũ nĩ tũrakiuga atĩ mũndũ angĩtukania gĩtuĩka wa bararĩ abo mweherere ũtũũro nĩtiba mũnyuma akiuge no nĩ ngwenda andũ mecirie nĩ atĩa tũgwĩka nĩgetha niĩ wakorwo nĩ ndekwo hikio ya mweka mũnene wĩgana ngai atĩ nĩ tũmĩonagĩra kilomita ĩmwe ĩrĩ iko invest a lot na uhikiguo mwenyewe invest na iko thank you so much sana nĩgetha na ciringi 300 na 300 ngũigĩra nĩgetha ngũnengere nĩgetha ũrwo binacio hihi wĩ hau nĩ ũratũra nĩ ũrabatara mbeca ũrabatara gwĩkora ũndũ mũtu thimũ yaku thiĩ mbeca wathiĩ mbeca wathiĩ kwa bibi twandĩkĩre 570 31 account imwe ikire jaza wakĩra jaza kire ciringi 49 warĩkia gwĩka ũguo wetere ngũnengere mbeca hihi nĩ ũratũra hau nĩ wenda ngũnengere mbeca chekera kweka nenya muno uthi mpesa wathi mpesa thigwa paybill wandike 570 31 account imwe ikire jaza wetere ngũnengera ciringi 300 thutha wa kahinda gatarĩ kanene ici mũnene wa Karo Chemist ndakwĩrĩra twĩrorera thank you na rothe manager matwĩrorera mũtagwo brother yakwa etagwo ng'ang'ani aratwĩrorera ekũrĩa mwena wa Mai Mahiũ amena Peter Ihogo thank you Ngai nathime na Ngai amwĩke wega nĩtũnda gũikara mĩtambo-inĩ thank you and God bless you rĩu nĩ mwana mandengeretie mũno ndĩrenda tũigwe rũgano tũrĩkĩrie rũgano rwa maitũ mũthuri ekũhurũkĩra ha muthuri ambĩrĩria gũthiĩ kũrĩa kwago na mũtumia mũrata wake rĩ nĩ ambĩrĩrie kũimba magũrũ na ti kũimba magũrũ nĩ mwĩrĩ wothe ũguo nĩ ambukĩirwo clinic nĩ kambuni atwarwo Kenyatta na mũthuri akĩenda gũtwarwo Kenyatta rĩ nĩ ndambĩte ndĩ kanitha-inĩ gũkĩgĩa na andũ atatũ mararĩrio nĩ Ngai makanjĩra atĩrĩrĩ kiumia gĩkĩ gĩtanathira rĩ wĩte mahoya tondũ kũrĩ ũndũ arenda gwĩka gwaku no kũrĩ ũndũ caitani arenda gwĩka hamwe na Ngai ngĩgĩcokanĩrĩria thuri ngĩmoria mũkuoneka rĩ makĩnjĩra tũkoneka Thursday na ngĩmeta magĩgĩũka Thursday ngĩkĩhũrana na roho ũcio ũrakĩenda gũkĩruta wĩra hamwe na Mwathani athuri marĩkia kuma mathiĩ rĩ mũthuri nake nĩokire akĩnjĩra akĩũria maicani atĩrĩrĩ wĩ haha nda Sospita nĩ ũkwenda twathiĩ nawe rũciũ na hĩndĩ ĩyo gwĩ Thursday rũciũ kwarĩ Friday ya kũhinga mwanake mwĩradi tũtigũthiĩ nawe tondũ tũrerirwo standard 80 othe arĩa mategwĩtĩkĩra gũthiĩ kũhinga cukuru resort ciao cioima matikonio kwarĩ agacĩ hĩndĩ ĩyo ũguo nĩ maheagwo kĩndũ ta discipline warĩ mũthenya wa gũthiĩ kũhinga na agĩkĩmwĩra sawa nĩ tũrĩthiĩ nawe hĩndĩ ĩngĩ na mũthenya ũyũ ũngĩ ndanjĩre nĩ arathiĩ thibitarĩ na agĩkĩingĩra agĩtwarwo agĩtwarwo kambuni nĩgetha atwarwo Kenyatta no matiagerire barabara ĩrĩa yagĩrĩire twĩrĩirwo makĩagĩrĩirwo gũkĩgera Thika Road magerire Zimmerman ngari yagũthanĩire Zimmerman hena pickup nĩyo ya kambuni na ndereba agĩkuĩra hau na akĩambia gũkuĩra Kenyatta thenya ciugo agĩkua rĩ nĩ erire nurse amwandĩkĩre karatathi mwĩra ndĩna atumia erĩ ũmwe nĩ mũrata na ũmwe nĩ mũtumia wakwa etagwo Esther Wangui na ciana ciakwa nĩcio ciakĩgweta marĩtwa ma ciana ciake akĩmwĩra andĩka ũguo ndĩrakĩra ũyũ nĩ woka nengera kĩrĩa gĩothe ndatiga haha hĩndĩ ĩyo nĩ kĩbandĩ kwarĩ mbeca ciatigĩrĩte 600 manaite wake na nĩ gwakĩrĩtwo indo iratũ kĩrĩa gĩothe atigire ngĩrwo nengerwo rĩu niĩ mũthenya ũcio rĩ nĩ mona accident na nĩ magĩthiĩ Kenyatta na niĩ rĩ ona ndĩ wa ndambĩrĩirie kũruta wĩra
tondu no nginya ciana irie tondu ndamahe riu ndambiriirie nie guthii kahua-ini akua oe muoyo ndathiaga muoyo tondu riu wakua ri ni mukubanga mathiko ni tukubanga mathiko na riu twabanga mathiko no nginya kungiagire na andu ao tondu ndingikibanga ndi nyiki ngituma muthuri wa kanitha ngimutuma mathai-ini ngimwira thiwire mam na brother yake moke nigetha moke tubange mathiko na tugikĩambĩrĩria macakaya no ũcio brother-ini rĩu oire mam agĩthiĩ akĩmũhitha ngong na tũgĩikara ndĩmetereire ngĩmaga ngĩoya my brother Bishop Gikonyo Ngai akũrathime nĩ wandeithirie mũno hĩndĩ ĩyo tũkiuma nake gwakwa tũgĩthiĩ nginya Narok nigetha tũkĩgĩre mamu na brother in law tũgĩkora nĩ aimire kũu nyahithirwo nĩathire othe gũtirĩ wĩ kũu tiga mũtumia wake tũgĩkĩroka kũinũka tũgĩcoka thikũ no irathiĩ gĩkinya ciumia ithatũ njĩkaga macakaya mũthenya ũrĩa ndonire rĩu nĩ gwathiĩ mũno rĩ harĩ mũrata wake warĩ mũjeci mũnene ha GSU haha Kimbo ngĩthiĩ ngĩmũkora ngĩmwĩra niĩ nĩ ndĩrona thĩna mũnene tondũ gĩkĩ nĩ kiumia gĩa gatatũ gwĩka macakaya ndĩna ciana 8 irabatara gũthoma na kũrĩa na rĩu rĩ kĩrĩa ndĩrona rĩ kĩa macakaya-inĩ nĩ ndĩrenda gũndeithia ũrĩa ngũthika mũthuri wakwa akĩmwĩra thĩna akĩnjĩra nĩ tũthiĩ Rũirũ tondũ gũkũ radio call citiraingĩra tũthiĩ Rũirũ nĩgetha tũmũcarie na radio call tũcarie rĩu mũthuri ũyũ rĩu brother yake tondũ nĩwe rĩu kĩrĩ na mami rĩu nĩ mũkũrũ tũtingĩmũcaria rĩu nĩ tũcarie mwanake tũgĩũka Rũirũ rĩ kumbe mũrũ wa nyina na mũthuri wakwa okaga ena mask macakaya-inĩ agoka macakaya-inĩ na agacoka akainũka guo rĩu ndwara ataramenya ũrĩa kũreka atĩa kũrathiĩ na mbere ngĩmuona embe itũ ngĩra mũjeci ũcio ona nĩwe ũyũ mũjeci agĩthiĩ kuoya kĩrĩa mũgũthe rĩ ngĩmwĩra woi ndũkamũgũthe wacha nimpige ngĩmwĩra aca ũyũ nĩ mũkuĩre nĩ kũrĩa ataramenya tondũ nĩ brother yake kuĩte tiga mũhũre na ngĩtĩkĩra ndamũhũrire akĩmwĩra kuma this minute oe mũtumia wa mũranyũkwo mũthiĩ gwa civil mũbange mũthenya wa mathiko na tũgĩgĩthiĩ twathiĩ rĩ akĩũrio nĩ civil mũbango wa mathiko kwenda ũhane atĩa ĩhĩ mũtumia gwitũ kĩmathai rĩ ndangĩkua mũthuriwe amũtwara gũtũnini njagĩrĩirwo nĩ kũmũkua na ndirĩ na mbia ũguo rĩ no athire gũthikwo Lang'ata no ĩno nĩ thiri yandĩka gũkorwo na mũgũnda ndiĩ kana nĩ kwaria makĩarĩtie na civil ndiũĩ ndiendaga kuga nĩ marĩtie tondũ ndiũĩ tondũ civil rĩmwe amwĩrire atĩrĩrĩ reke gĩthikwo Lang'ata tondũ ona gũthikwo Lang'ata rĩngĩgia mũgũnda woneke niĩ nĩ ruo ũrĩa ndahemete na ruo rũingĩ tondũ na angĩkorwo mũthuri arĩ mũũru rĩ ndũngĩenda akue nĩguo akĩnjĩria ũhoro nĩ waithira mathiko nĩ megũgĩthikanwo mũgũthikana Lang'ata ndamũthikire Lang'ata mũthuri wakwa no mũthenya ũcio ngũrĩkia gũthikana rĩ na mamu na baba makĩinũka na arata na kanitha rĩ twatigwo na mũrũ wa nyina tondũ nĩwe rĩu ũkĩrĩ wa mũciĩ rĩ o mũthenya ũcio rĩ nĩwe kwĩ maũndũ meruo mũthenya ona ndituragwo nĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe ũcio nĩguo ũnduraga anjĩrire atĩrĩrĩ kuma rĩu rĩ nyina wa Njoroge rĩ ũmenye rĩu wĩ mũtumia wakwa yũri nĩ kĩrũnda tũtigũkĩrĩra ningĩ nĩ wahika rĩngĩ ngĩmũria atĩrĩrĩ atĩ woiga atĩa kuma rĩu mũtumia wakwa ngĩmwĩra nĩ mahe maku ndingĩtuĩka mũtumia waku tondũ niĩ nĩ niĩ mũtumia ũrĩa mũkũrũ kwanyu ũguo nako nĩ gũciara no ngũciare ũguo ndingĩcoka kwa mwana nakĩo kĩrĩkanĩro kĩroiga atĩrĩrĩ mũtikanacokanĩrĩre mũndũ nĩ mũrũ wa nyina ũguo ndũngĩcoka nyũmba ya mũrũ wa nyũkwa ũguo marĩko nĩ mararega na gĩgwitũ gĩgĩkũyũ-inĩ nĩ kĩarega kĩmathai kĩanya korwo nĩ gĩtĩkĩrĩte rĩ oe magũrũ ũthiĩ Gatanga kwĩ mami na baba ũmakore mũke nao manjĩre ũguo nĩguo kwagĩrĩire nĩ arakarire mũno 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 na kĩoya magũrũ agĩthiĩ mathai-inĩ na gĩthiĩ agĩtinia mũgũnda akĩendia na agĩũka agĩkombora mĩkora 12 yũke ũrage mũrũmũ before thikũ ithatũ ikinyĩte oke ngĩũragwo nĩ mĩkora rĩ ngĩgĩa na kĩroto ngĩona atĩ kwĩ mũndũ ũrenda gũka gũtũraga ngĩarĩria na mũgambo ngĩĩrwo atĩrĩrĩ thinacara cia hwaĩ-inĩ mũtikoimage nja we na ciana tondũ he mũndũ ũrenda kũmũraga ngĩra Ngai angĩkorwo angĩũka gũtũũria Mwathani ciumia ithatũ kuma ndathikana nĩkĩ angĩũka gũtũũria ngĩra Ngai ndagũthaitha tondũ ira waku nĩ wa maita merĩ na matatũ njokera ũhoro ũcio andũ a Ngai Mwathani arĩirie mwana kairĩtu gakwa kanini karĩ kanini hĩndĩ ĩyo kena mũciĩ thaa ici
kairitu ndihũthĩra ya gũũkĩra rũcinĩ ngakera mehia ngacoka ngambĩrĩria kũina nyĩmbo rĩu cia gũkĩgoca Mwathani na gũkĩhoya nyĩmbo cia mahoya nĩgetha nduri maruhoe. Mwana ngĩina nyĩmbo ngĩrĩkia kũina nyĩmbo rĩ njĩra mami ũtanahoya rĩ na nĩ kana kanini akĩngwĩrĩra ũrĩa ndona akĩnjĩra mami ndona rĩrĩ mũndũ wĩna nguo cia ngirini kuma mũtwe nginya magũrũ anjĩra ngwĩre atĩrĩrĩ tũtikoimage nja thinacara ya hwaĩ-inĩ tondũ baba mũnini nĩarenda gũtũraga. Ngĩmenya that is God. Tondũ rĩrĩ mwana ũyũ gũtirĩ mũndũ ndarĩkagĩrĩra nake gĩa thinacara, gũtirĩ mwana mũnene ingĩaria nake tondũ mwana ũrĩa mũnene nĩ hĩndĩ areka 8. Nĩ mũgũtiga kuma nja rĩu Ona tũtikahera kũu no kũharũkia kanjũ yakwa niĩ nyambĩrĩrie kũingata kũragwo nĩ mĩkora tondũ obviously ona ndieciragia nĩwe ũgũka ndeciragia nĩ mĩkora egũka nayo no okire na mĩkora. After 3 days mũndũ wa thĩ nĩ wa methahia ngiuma nja kwanũra nguo cikĩrĩa ngiuma nja kwanũra nguo ndanĩkĩte ndĩ hau njarĩ ndona gate-inĩ andũ araihu mũno mena ngũbia cia irrigation ngĩrigwo kambuni ĩrandĩkire andũ araihu atheri ngĩrũkĩra na mũgambo acio nĩ andũ arĩa ndĩrakwĩrire. Ngĩcoka na nyũmba ngĩrĩte Mwathani ndekera njohera mũndũ wa thĩ wa methahia Mwathani ndikuma rĩngĩ ngĩcokia ciana na nyũmba ngĩambĩrĩria kũhera mehia. Gwakinya thaa 3 cia ũtukũ gũgĩũka neighbor etagwo Kristi Mũbaruhia akĩnjĩra mama nyina wa Njoroge ndagũthaitha ndũkoime nja mũrũ wa nyina na mũthuri waku e gũkũ na andũ aingĩ mũno na nĩ niĩ ekwendaga kũũraga mũndũ ũrĩa arĩa menao mekwendaga kũnjũraga amera ti ũcio ũrĩa ũrenda kũragwo rĩ ena nguo ndaihu na gĩtambaya kĩa hoti ũguo ti wocio tiganai nake. Akĩnjĩra ndagũthaitha ndũkoime nja tondũ me harĩa mũico tondũ rĩu thutha wakwa harĩ kamũtitũ ũguo hau nĩho mathire gũikara andũ 12 macire ũrĩa megũka. Mũrahũrĩra thimũ borithi mũkĩmere mwakorwo Ona gũtirĩ na ũhoro wa gwĩciria ũhoro wa kũhũrĩra borithi manager nake ndingĩamwĩra ũcio nĩwe ingĩatengereire mũno njĩre nake arĩ thĩna ũrĩa ũngĩ tondũ endaga rĩu nĩ gwakuo nĩ mũthuri wakwa ndarĩ ciana cia ihĩĩ ndĩmũciarĩre ihĩĩ. kaya atumia ndigwa mũgeragĩra maũndũ gũtirĩ mũndũ ũtarenda Ngai. Rĩu rĩ gwakinya thaa 7 cia ũtukũ rĩ magiũka makanyangĩte na matoci manene ndĩramona na mĩanya ya mũrango ndirica rĩ itirĩ mesh wire mĩrango nĩ ĩrĩa mũkio ya tene. Magiũka moka rĩ ũmwe akĩũria atĩrĩrĩ tũingĩrĩre mũrango kana ndirica kwĩ mũrũ wa nyina na mũthuri wakwa nĩ ekwaria nĩ tũingĩrĩrei mũrango. Nake ũngĩ akĩũria atĩrĩrĩ tondũ nĩ tũraingĩra kwĩ mũtumia ũyũ mũthuri wake arakuire mũthenya ũngĩ rĩ tũraingĩra nĩkĩ tũramũria. Ũmwe akiuga atĩrĩrĩ akorwo mũtiũĩ kĩrĩa tũramũria nĩ ndathiĩ. Ũcio nĩ ndaiguire agĩthiĩ no aya angĩ ndiũĩ kana mathire na mĩthece ya ciara matiagĩtonyire mũthenya ũcio. Mũthenya wa kerĩ ndiahotire gũthiĩ kũndũ ndĩ gũkũ nyũmba ĩno. Mũthenya wa kerĩ mokire kĩndũ thaa 8 na nuthu metagĩrĩra gũkire ki nĩgetha moke. Mũthenya wa kerĩ rĩ moka makinya mũrango-inĩ ngĩhoya na kĩmathai ngira Ngai tondũ ũtũraga muoyo ndinandĩka marũa nĩgetha ũkue mũthuri wakwa nĩ woronire kwagĩrĩire. Mwathani ndeka ũmwe wao aingĩre gũkũ nyũmba atũnine na ciana ndigagwĩta Ngai rĩngĩ. Ndahoya ihoya rĩa ruo ndi ũrĩa mathire tondũ mũrũ wa nyina na mũthuri ũyũ mũrũ wa nyina ũyũ na mũthuri wakwa nĩoĩ nĩ kũrĩ Ngai tondũ he hĩndĩ arwarĩte kũgũrũ gũkonja na ngĩmũhoera gũkĩhona ũguo nĩoĩ nĩ kũrĩ Ngai. Magĩthiĩ ningĩ mũthenya ũcio mũthenya wa gatatũ ngĩkira ngĩte atĩa ona akorwo ndingĩkora manager ngĩthiĩ mbere mũcemanio ũrĩa mũnene arĩ Mũturukana ngĩthiĩ ngĩmũkora ngĩmwĩta rĩtwa ngĩmwĩra nĩũĩ nĩ mũgũrera ciana cia ndigwa tondũ he mũndũ ũroka kũnjũraga o mathaa ma ũtukũ gwakira. Akĩnjĩra gĩkũria kĩ na nũ ũcio ngĩmwĩra niĩ ndimũĩ ngĩthiĩ kũmwĩra no nĩ maroka me gĩkundi. Akĩnjĩra ndũkamake thiĩ nĩ ngũtũma thigari na nĩ ngũka proud na nĩma nĩ atũmire thigari 3 igĩũka igĩthiũrũrũkĩria. Nĩ mokire o rĩngĩ mũthenya wa gatatũ moka rĩ thigari ici ciatũmĩtwo rĩ makĩona aya nĩ aingĩ mũno makĩona wona twareka maingĩ rĩ nĩ megũtũnina tondũ nĩ aingĩ tũgũkorwo tũgĩmũrĩkĩte na matoci maitũ tũmateng'eretie na tondũ mũndũ ũkuo nĩ guoya rĩ nĩ megũteng'era more twabahatika kũnyita ũmwe rĩ nĩ sawa. Ũguo nĩguo mekire. Aya rĩrĩa matinde gũka makĩmamũrĩka na matoci makĩmateng'eria gũtirĩ wanyitwo no mũthenya ũcio nĩguo warĩ wa mũthia Ngai kũhonokia kũgagwo nĩ mĩkora. Haya ambonyite roho hau ũguo thank you Ngai arĩ na hinya wake
na wega wa Ngai ni ukoragwo wiho riu mundu ni kindu mwita muke tuthikiririe ng'ani mwe na ndigikarite kungire kunyitana muno ndenda kwamba kuheana ciringi 300 na mundu ngwirire ciringi 300 na mbeca icio ndina cio nicio ndira kunenga mundu uroya thimũ yaku gathi kwa mpesa wa paybill kandika 570 31 account imwe gekira jaza ari kyo jaza gweka ciringi 39 na mwaka nitumio Paulina Hello. We mwega? Utaoru. Ona ni ndi mwega muno ii. We mwena uri kwa bũrũri wa Kenya? Ndi wa Ngigĩ. Wa Ngigĩ? Ukwa gavana wa Matangi? Ni. Rĩu rĩ nĩ ũkũigĩte thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano? Kĩa Java. Rĩu ndĩrenda gũkũhe tũbeca ndĩna tũndĩna gũkũnengereria ĩ. Mũthuri nĩ ũĩ kana nĩ akomire? Ũrĩa haha ndakomete. Rĩu ũkĩmwĩyũkĩre ĩ? Ngai wanyu na mũtũraga mwetereire rĩ? Nĩ aroka kũmũgegia? Nĩguo. Ndĩrenda gũkũhe ciringi 200. Ngai. Na ngwe ciringi 100 nĩ mwengere mũthuri ĩ? Ndingĩamba kũmũnengera. Ndĩrenda ngũthakĩte. Rĩu ngũkũhe ciĩ matatũ ĩ? Ũkĩnengere gĩko kĩa mũciĩ irio ũkwenda ĩ? Ũkũmũne cigana? Na twambie tũikae thĩ tũbange. Na to nginya mũne kana atĩa? Ngamia ndĩ mũne. Rĩu 300 nĩ ciaku? Ngai nĩ ndacokia ngatho mũno. Nĩgũciona hau na Ngai nĩũkũrathima. Na inyuĩ mũrathimwo mũno. Thank you. Kĩrai mwambie gũcerekera korwo mwĩna drama mwambie kũhũra no mũtirĩ mwothe ibũyũ. Ndacokia ngatho. Thank you so much. Asante sana kwa Paulina wa Mũmbi. Nĩ mũhotani wa ciringi 300 na mũhotani wa ciringi 300. Congratulations. Aikori kĩndũ unagĩa na opportunity ya kũrĩa mbeca icio. Sasa no mũthenya ũngĩ. No kĩgĩe na mũthenya ũngĩ. Multiple on the story. Ndeke mwe. Rĩu nĩ rũraturuta maũndũ maingĩ mũno mũno rwĩna ũrutani mũingĩ mũno wa mbere kwĩhoka Ngai na nĩkĩo ndora athuri aingĩ tũtiathurĩte ndigwa ta atumia ndigwa Yule nĩ twĩbangaga athuri ona togwate gwĩbanga na kumĩra nĩ tumĩraga tene nĩ tumĩraga tene mũno na athuri nao magĩtigwo matiaingĩ mahotaga gũkirĩrĩria na niĩ by experience tondũ niĩ mami akuire ndĩ mũnini 1990 nĩ njũĩ kũrerwo ndicoka kiuga nona mutumia angĩkua muthuri karaga wega cinĩkĩgiĩka nona muthuri angĩkua nĩ nyina ũgiĩkaga no ciana cikaraga wega nginya ũkĩra cia ndakwĩra by experience tondũ niĩ nĩ ndetwo nĩ single father na ndamwendie mũno ndĩwendete mũno my dad no muthuri nĩ ikaraga nginya mwaka arĩ o gũkũ mĩta ũguo ciana igĩtwarithia mũtũrĩre ĩkorwo ĩthiaga ũguo mutumia angĩkua muthuri ekaga wega athuri aingĩ ciana ikagiĩka no kũrĩ athuri wonderful men ta muthuri wĩtagwo Eliud na athuri mageragia mũno no muthuri angĩkua mutumia ũcio nĩ agiĩkaga mũno na agĩa na ciana ciake no ciana icio cikoragwo ifuririe mũno na nĩ kwenda kuga atumia a ndigwa tũmahũrĩre rũhĩ rwega tondũ nĩmerutanagĩria I've told you by experience no ngĩkoragwo ho nĩ atĩrĩrĩ athuri nĩ ega ta rĩu aya ndakwĩra kũrĩ widows na kũrĩ arĩa single by choice athuri tũtirĩ thĩna kũrera twana tũngĩ maikagia gũkũ kũrera matithĩna no mutumia gũka arere twana twene nĩ hakoragwo haritũ njuge nĩ ũrĩ njĩta ngũtarĩrie hatikoragwo he hahũthũ gũka ũguo mutumia oke atukanĩre twake na twene muthenya ũrĩa ũngĩ tũgoka nĩ ũndũ mũthĩ kwenda rũgano rwa maitũ nĩ tũkaria challenge nginya mũndũ haha ũraigua kũhikania rĩngĩ kana mutumia ũrenda gũthiĩ kũhika kũndũ kwĩna twana gũtukania twana tũtũ ũmenye ũrĩa discipline twaku na tũyũ no maũndũ macio tũkatwarie no ngiuge atĩrĩrĩ above all kamũndũ akĩetĩrĩrwo gĩake Ngai na number 1 na number 2 ũkoragwo wĩ mũndũ wĩiguĩte mũno na mũtũrĩre waku ũkoragwo wĩ very alert ũguo nĩguo gĩkĩra ikaraga wĩiguĩte tondũ mũndũ nĩarekora maũndũ-inĩ nĩ kwa gwĩka atĩa wĩigua nĩ wega ũgaikaraga wĩiguĩte maũndũ witũ nĩ wega ũgaikaraga wĩiguĩte ũikarage wĩ ngangari wĩ macho nĩgetha ũmenye ũrĩa mũtũrĩre waku ũrathiĩ na mbere tondũ thũ ikĩrĩ nyingĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ na thikũ ici ndikani mwe marĩtwo mom of 1 mom of 2 matirareka gũkũ kũhurio matirarĩrĩka no nĩ tondũ nĩ andũ empowered na Ngai amarathime rĩrĩa twana twaku na ndũgatũrege na makasiriko mũno no igua maitũ ũrĩa aragathĩria mũthuri ũcio ndakwĩra haha kũrĩ mũthuri ũcio njage wa mũratĩ mũkimanio ndingĩenda kũmĩona aramũgane mũkuo haha kũrĩ ũcio tũrĩo nĩ windows of the living maiyũire haha maratwĩrorera kĩo metagwo dead tiga kũmũrera na makasiriko auga njĩtagwo Mwangi wa marika me mwathani wa maitha anyway Ngai amũrathime inyuĩ mũratwĩrorera inyuĩ acikoma rĩrĩa twana tũgũtane makasiriko ndũgeterere ngo yaku ĩtũre na ruo
ndukanetikirie ngoro yaku ni njugaga kiheo kiria ukihe muturire-ini uyu ni kurekera mundu ucio. Haya ndira turehe kari bara na unjitikirie ngũria ciũria ici kuringana na rugano rwa maitu ri ni muthuri akuga haha hena mundu enda kwambia gucuna munyu wa mbere ni brother ya muthuri number 2 ni manager single mothers kai magiraga ruo hana atia he undu ngwenda kwira atumia aria othe umuthi mena thuguri yao nyumba no metikania kana marege no nginya metikania riu ndagitari gitema kundu guthi riu temana miena yo yothe undu uria wi wa mani uyu no iguo munyo ucio muthuri wa mutumia uria ari muru no mane ati muru wa nyina ndangiokire kuu hindi ria muthuri ucio ari ona athiete micine ya atumia nako muru wa nyina namenyaga ucio wi mune ndingiri guthumba mutumia ucio muru wa maitu no muthenya uria atigire kuhuhia ni kwa ndagacira riu ndire atumia othe na muthikiririe wega Kana muro ahero cio Yesu bonaga ewa tuhu uguo ewa tuhu tondu ni arahuhia muthenya uria atiga kuhuhia uguo gwaku ni gukorwo tuhuhia ni nama ndapiro gukorwo tutukire ciana ni ikomire gwaku ni gukorwo tu ni mundu utangirotire hau kana arwame ngini agwite ndirenda gukuona tondu iburi riaku ni rekanire ucio reka atia riu nyoni yothe renda kumia guku iguru nikio raigua murwa nyina ni okire ni arenda kwihandirira ku ona marija icio ni nyoni ciguku no makaikumire mutwe mbura yuke ikurire na riua ria rukungu ruothe ruke tondu iburi ni rikire atia mundu ucio mundu wothe wonaga ena muthuri useless muthenya mwena agatwira riria muthuri agakorwo muoyo agakira uguo na ndukera mundu amshua tondu ndukenda ni tuyo uria urekaga no ni ukira ngoro yaku Ngai na arikorwo muoyo tondu riria ararumanaga aniriirie uguo uti mundu kira rotio kweta nginya muru wa nyina magaga uthi kwa mugore witu kuu matingikinya ku no riria amugu makoka thutiria rekagira nicio turenda ni turenda taitu ni turenda cia ngari iriku cia ngari ino ucio ni uwa mbere undu uyu ungi riu hindi iyo niguo mundu onagwo riu nduki na mwene ndukina kirona matene rero guka no yo ngoro ici no ndu rewa manya tiriri njiraga atumia acio tondu umwe wao mutumia woira na muthuri wake ena rutha wa kuhika angenda kuta the Bible says nduga biblia tika patrika ndikika review tena ya Kenya ni ageire rugo kwa review rutwo 60 hare rito iyo tunaite rero vitu kuria tetu itokihuria ni kuona na irona ni ajire kana haha no ye kwati ira gundigicite gio rutwo 60 matoro 74 tondu atumia acio theri mundu wothe muthuri wake no yeke atia no ahiki no mundu uria ukuigua ni kubatara guikara na mubango mwega nikare na mubango mwega wa kwihoka Ngai tondu kuri kaiteria atumia riko ni kuri Ngai uhoyagwo na atumia na uthikiriria ciraniro ya Ngai ari uhoro wacio kirikaniro-ini oigaga amatuaga kiuma gia ritho makaranja mundu angienda kuhutia kiuma kiu giaku ri ana makatumane wira urundu biu no gutu micumari uguo agituika ni ahutia kiuma kiu ni very protected uguo ni Ngai protect mutumia wariko na ni cokaga akera andu inyue na inyue tiganai na andu aya tondu riria muri maiguithia ruo ndindi gucoka na thutha nigetha atumia anyu magetwari uguo mwekite atia kundu cio ni kwenda kwaria na mira mena athuri ao aria matuonaga mageciria ni hindi maraiyo na manani rekete mwiri on this television athuri amwe na tia kuiyo wakinyitana ri tondu no ngehero tuhu uyu heo tuhu ndungagia uraroria urutari na gugu ndo tige kiondo kwa nyambi arafu na pia na uthamena ndo riwathie mwago-ini na wakua nyenje wa mwakini tiki gutia atumia ndigwa wera nile atiriri biashara citu ithu ni guceria indo tuikare wega tuthini wa mwathani akorwo ni kwenda gukara wega tondu Paulo oigaga ati ni ngutuka nduka mwiri wakwa ni gucaria mundu ikanagia nake na ndikorio ni mundu tondu muturire wakwa ni njugaga wega biu ungigua ni uraremwo ni guikara uguo Paulo oigire ni tondu gutuka ni atia ti tondu turi na feelings wina feelings ici tondu ndukuite no Paulo tondu Paulo nduri handu oigire ati ni ndingenda mutumia tondu amenyire ndeto cia Ngai koguo feelings ciake ni ciamukoraga akoiga ni kuhurana nacio nigetha ikare ta wendi wa Ngai na atwarithie injiri mutumia uria ukuigua ndikuhota gwika uguo ni ahike athuri mekuo matara kukiria ndigwa na gutukatiria yakwa pasali ndi muthuri wake guthiuruka ngicokerithagia no gucokerie gwire atiriri athuri muthuri ona mutumia wake ngikuo muthenya ucio omu ni ndi muthuri waire ma no ekona mundu wa kumwira pole muthenya ucio ona nginya buru ni okira ona kora heka mundu karamuringarika mathiko-ini ni sai Kenya begwire begora kindo kile mwana amenyete akienda kumegiri
mabuku-inĩ rĩkũ tondũ tũgacemania handũ harĩte ũhoro wa mũthuri Aca. the same Ngai no acũthĩria akona athuri matirahota gũikara marĩ kuuma harĩa mũgũnda-inĩ matihotaga gũikara oiki koguo ngwĩciria akĩmathondekera gacĩra kama gati mũthuri wa mĩaka 90 nĩ kũikia kairĩtu ga 25 na ahũrĩrwo ahũrĩrwo guo maratathi no mũtumia ũrona tuge na mĩaka 90 arĩrio nĩ mũthuri ũguo kĩogua mũrore ũguo wa mĩaka ta 85 ai ũcio arakĩhe mũthuri wanake wĩra mwana kwa mĩaka 85 nĩ mũtũrĩre no na ithuĩ tũcagia Ngai ũyũ wa wĩrĩ na nĩwe wĩragwo nĩwe wĩkaga maũndũ marĩa manene maganagia koguo maũndũ marĩa magatwa ya othe na hĩndĩ ĩyo ĩgĩtwarĩ na inyuĩ ndamwĩire rũgano ngĩmwĩra niĩ Ngai ũrĩa atumire iria ũguo iria-inĩ njĩra agĩtuma ciana cia Israeli ikĩgera hau gũtirĩ ũrũ ũngĩangĩka koguo akorwo nĩndenda mũthuri no anyonere mũthuri akorwo nĩndenda gũikara na kĩrĩo gĩakwa no andũria atĩa kahakĩrĩ kĩngĩ tũrenda ena karũndenda gũcethũra mathari magĩte mũno na ndenda tamũne ajira mbuna gũkũ thutha arenda ndĩkie mutumia nende gũtekĩrwo advantage tondũ arumia nĩ maramwenda nĩgetha makomena mũtumia ũcio kĩmũtaha nĩ ndĩrarĩrĩri wa mbere aikare o hima tiwe mũthaka ũkĩra airĩtu ake na niĩ mũndũ anyenda no nyendagwo ndĩrenda kwambia kũnyitana ũndũ rĩrĩ twarega kwaria ndeto icio ũma-rĩ tũkũhana tarĩ kĩronda tũreka atĩa rĩu atĩ niĩ njuge ndaraga matu-inĩ no gũka njũka rũcinĩ aca andũ aya marĩo no nĩ ndĩramũngamũria atĩrĩrĩ nĩ ũrona ibaba ũrĩa mĩrataka nĩkĩ gĩkĩ wona harĩ niĩ ikaragai atumia ona inyuĩ mwĩtũ athuri arĩa mateithanagia nĩ mathirire athuri arĩa matigarĩte moragia mũndũ na ngĩma hau ona mwanjĩra gũtingĩkĩagerĩkana tatu kũhanĩte ũguo no the biggest number moragia mũtumia tondũ ũngĩona mũtumia ũratuĩka thia thoko maũndũ mataronekana wega-rĩ nĩ hinya mũno wone mũndũ ũramũkinyĩria no mũtumia ũroneka atĩ marĩria nyamũ-rĩ nĩekwendete mũno tondũ ũrenda kũiguithia atĩrĩrĩ kiugo kĩrĩa ũterĩga kũigua nĩ kwendete ũngĩhĩtania maathani wĩtĩkĩrie o igĩrĩ wa yako imekusia hapo naigua tuturane na tuori ukeigua rĩrĩ wathonirwo rĩu akĩrĩkĩrĩria tũhĩndĩ twa magũrũ nĩkĩo ũrona mũtumia watigĩirwo indo nyingĩ nĩokire mũndũ akĩmwĩra nĩ ngwendete mũno na nĩ ngũgũteithia mũtũrĩre-inĩ ũyũ atigĩtwo na matatũ igĩrĩ akĩrwo twendie tũgũre bathi nene makĩgũra na makĩandĩkwo mayeri kana kaba kĩandĩkwo ya mbere makĩrana reke tũgũre njererũ ikiuma na maitũ maya ya gatatũ ĩkoima na rĩtwa rĩrĩ ĩkoima na rĩa muone ũrĩkũ nĩmahũragĩra thimũ-ĩ kĩrĩro kĩnene mũno akĩnjĩka na mbagia wega mũno mbatha reke ndĩhũthĩre niĩ ndirĩ na mũria nĩ ũgũthiĩ thoko nĩ ũgũthiĩ thoko ngakĩrigĩrĩ haya ũgaikaranga he nguo ndĩronire naĩ athiĩ nĩ ndagũikirie ngiri inyanya hau ũthiĩ wĩke atĩa ũgatũmagĩrwo ũguo ndũĩ nĩ aramenya wĩna tũindo tũu mũkĩrĩkĩrĩria agoka kĩrĩa atĩrĩrĩ haiya niĩ he handũ he harĩ kaũndũ-ĩ ndigĩtie ngiri igana rĩrĩ tanjarĩria nĩ ngagũcokeria kuma hau imwe yanjĩrĩria kũhũrwo ndũĩ maũndũ maya nĩ marĩa maheaga niĩ ndĩrakũhe maũndũ niĩ maheaga kĩraga ngamũria atĩrĩrĩ na hau mwarĩ wa maitũ nĩ kũnda gũkũria atĩrĩrĩ na korwo mwarĩrĩte mũkĩambanĩrĩria rĩu aranjĩra rĩrĩa gũthũki ngiri igana nĩciaumĩria na mũgũrĩre-inĩ mũthenya ũngĩ tũgũka tũtinarĩkia rũgano rũrũ nĩ tũkenda kũmenya indo ciathire nĩagiĩ maũndũ mathire kũ ingĩ nĩgetha tũtenderie ũhoro single mothers maũndũ marĩa marakorwo magĩgetwo tondũ kũhutia wa ndio makoretwo makĩrĩra makagera maũndũ macio mothe mũthenya ũrĩa mũngĩ tũgũka mũthenya ũrĩa ũngĩ tũgũka tũka kwarĩria maũndũ macio tondũ ũmũthĩ nĩ rũgano twathikĩrĩria nĩ tũkenda gũthikĩrĩria na bishop gwathire atĩa no tũkamũrika no ende kũhika ndio kwandĩka mami nĩ atigirwo nĩ mũthuri na atigirwo nĩ mũthuri nĩ na mĩaka ndĩmũraigua ũrenda ũrĩa tũtikĩ na ndĩ last board gwitũ na ndĩ last board mwĩraga ta ĩkorwo ndĩraigua wĩ single rĩ wee bange kũhe bishop ũhoro tũkarĩkĩria rũgano rũu ũguo uge ũhoro o kuga ũhoro tu na ũrĩkĩrĩrie wa mbere nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa kameme nĩ ũndũ wa kũnyonera ithenya rĩa gũka kwaria nĩ nyendete kwarĩria atumia a ndigwa ndĩmere momĩrĩrie na maikare he Ngai mũtumia ũrĩa wĩhandĩte he Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩngĩmũruta hau na ndĩroigua ũguo ndĩna experience tondũ mwathani nĩ andĩraire ciana inyanya itekũheo mũtu nĩ mũndũ na itegũthiĩ ona mami ũrĩa ndiarĩte ndathiĩ kũmwĩrĩra nyinamagĩrĩra he Ngai ngamwĩra ciana ciaku itirĩ na ngoka akamũrehera tondũ nĩwe ithe na nĩwe Ngai wao nĩwe mũthuri wakwa na nĩwe Ngai wakwa niĩ nĩtwariganire na Ngai ũhoro ũcio wakinya hau ndute wĩra wake tondũ wĩra wake nĩ ũrĩ baida. Okay, mũndũ akenda gũkinyĩra ngĩkinyĩra atĩa? Namba yakwa nĩ 0713 397 621. Na njara kũragĩra mũndũ thimũ. No matikahũrĩre thimũ ĩtarĩ ya mataro. Ĩyo tũtikũiguana nao.
Batha Dr. Batha ugogo. Ndio lekagia ya. Nari kuvuga ino ateithie mundu atiri kanya karia ndakuheri ukahe bata waku tondu ngoragwo nguhonokerie nginya mbeca cia guka wabici yakwa nu ngihura kanya kauru ri wa mbere ni ndingikwenda ati tondu ni uhurire na wanjira ndi mwega aca tahurira tu unjurie kaundu kangiguteithia gukinyukia ikinya riu ringi na nikio njugaga atiriri haha ni ndikamira maingi mundu atinda aikarire thi nyumba handu hakorwo to na ithui tuikarire handu hakorwo nditoro angĩkorwo thĩinĩ wa ndũrĩrĩ gũtirĩ kaũndũ kamwe tuoya nĩgetha gakũgarũrĩre mũtũrĩre tuthe mbera in fact nĩ ũrĩa twĩhĩria na ũkeĩhĩria rekei tũrute wĩra na njĩra ĩna gĩtĩo na mũndũ wothe angĩenda ũndũ wa mwanya rĩ nĩ njĩra iria ingĩgera cia gĩtĩo no rekei tũrute wĩra wa Ngai rĩu kwĩ ũtheri tondũ gwatuka gũtirĩ kĩ gũtirĩ wĩra na niĩ nĩ ngenaga mũno niĩ nĩ njĩraga andũ na nĩ kwĩra andũ nĩ ndatigire kũheana namba ciakwa cia wabici tondũ igũkora kairĩtu kanini karĩa nyandĩkĩtwo wabici rũgano tũruga maitũ rĩ gatingĩnyitithania tondu gatirire tikinyĩtie ũgĩ hau kana ũmenyo wa maũndũ maya hau no ndakũhe mwanya rĩ reke ũhũrĩre thaa icio tũkũhũthaga kwaria na andũ tondu mũthenya ndatinda mĩcemanio ndatinda seminars ndatinda kĩ most of the time nĩngoragwo field ngĩona atumia ndigwa ngĩona atumia kanitha ngĩruta wĩra wa Ngai kwa ũndũ ũcio niĩ mũndũ ũngĩenda kũnyita wega wanyandĩke message nĩ ngũcokanĩria ngakwĩra kũhũra thaa igĩrĩ cia ũtukũ ũngĩkĩhũrwo ũrĩa nĩ kũhũrĩte mbere yaku he mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ oya thimũ ciao angĩkorwo ndũroya ciakwa ngoragwo njorete cia andũ angĩ koguo tiga kwenda ũgĩthũkia meciria wakora ĩ busy hũra rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ no ndĩrĩoya ũngĩkora video nĩ ũremirwo nyandĩkĩra kame I always respond Ngai nĩ amame na mũtũrĩre Tuhe namba niĩ nyitagwo na 0722 297 142 na nĩnjugire wathi kũrĩa mĩtandao-inĩ ũkore Batha Ngaitho nĩũkũnyona na nĩũkũnyona YouTube na andũ arĩa angĩ nao tũthondekete gũcemania nao nĩ ũndũ wa ithomo ici tũbangĩte tũthiĩ na mbere na kwĩharĩria no tũkuonana tondũ ndeto ici no mũhaka tũheane na mbe ũndũ no mĩiga na ihenya 0722 297 297 142 0722 142 thank you mutungatĩri ũgohoro nĩ ngũcokia ngatho mũno thengi mũno wĩra wa gũtũnyita ũgeni niĩ njarĩrie mwanake wĩ harĩa ũcũthĩrĩirie kũndora na mũtumia nĩ aratigirwo ona harĩ mwanake ũrĩa gũtũrehe mwanake ũrĩa gũkorwo handũ rũiro aikarĩire kaburi ka mũthee na kĩnyatha aikarĩire hau ũguo na kĩnyatha ndĩrĩ okia nyũmba one mbica ĩyo ĩkũrũthĩrio mũndũ ũcio thĩinĩ wa yake nĩ arakena tene na igũkwĩra ngero anytime we mwanake ũyũ nginya wererio mbica ya mũthee ũcio mbica ndĩkwerio ona we ũratona wĩ kũu no kenda kũhe ciaku na wĩkĩro gĩaku gĩakũndoya mũngĩkenda na atĩ wendo genuine nĩ sawa no gũtirĩ mũtumia ũkoragwo na gũkũ gĩcagi-inĩ ũgakora nĩ aronire mwanake na arauga nĩ aramwenda koragwo arĩa mena kanyamũ kao gũtirĩ ũgakora warĩ squatter tena aronire mwanake aramũthamia kuma squatter-inĩ aramũtwara handũ nĩ kũmenda tondũ nĩ wandigwa mendagwo arĩa mena ngari na arĩa mathondekete kaburi gagĩkĩrwo iga arakĩanda ikarĩa na kĩnyatha rũcinĩ Ngai agakũgũra we akũragĩre hau Ngai amũrathime na mwĩke wega no tũgũthiĩ na mbere na kũhoera aciari aitũ na atumia arĩa magĩtigĩtwo nginya hinya thĩinĩ wa Mwathani na wotigĩtwo hau na wĩ mũnini ũmenyere kwĩna tũndũ tũingĩ mũndũ arahenererio natuo gũkũ ũguo ũrahenererio tu ũraigua ũkĩrwo haha na gũkenererio tu na ũkĩragwo ndũkambe kwĩra andũ ndeto ciakwa ndiendaga ikĩario mũno no hau ũraigua kĩndũ ndĩraikĩrio mũno nĩ box ũraikio ũkiuga gũtirĩ mũndũ wakorwo agĩkwĩra we no thaa ici Ngai akũmĩrĩrie na akũhinya na gwĩka maũndũ mega niĩ ũngĩthiĩ kũrĩa Facebook wethe Ndegwa Bull Kenya gũtirĩ no ngĩkona Ndegwa Bull Kenya like page nĩ ũkũnyona na ũngĩkorwo no wende kũnyandĩkĩra message nyandĩkĩra twaranĩrie thimũ yakwa thĩinĩ wa WhatsApp kana calls 0721 151 743 0721 151 743 nyandĩkĩra hau twarie na andũ aitũ the young men outside there Ngai nĩ arathima wĩra wa moko ma mũndũ tiga kwenda kuoga na ihenya reke tũthiĩ oro kahora na rĩa mũico Ngai nĩ agago kĩu wonaga kĩna mũndũ ũngĩ ũngĩtĩkia Ngai na wĩkĩrĩre kĩo ona Ngai no akũhe gĩaku no tigia kũhenia mũtumia ũcio wende tondũ Ngai agagũtunya nginya gĩkari gĩaku Ngai toro mũrathima napenda sana Ngai toro mũrathima thiĩ hau Facebook like Ndegwa Bull Kenya Ngai toro mũrathime na mwĩke wega ũtĩtĩkĩrie ngeithie harĩ timu ĩtagwo ngwatanĩro ya wĩra kũrĩa UK ĩtongoragio nĩ Pastor Tony na nĩ maratwĩrora marĩ othe nĩ timu ya Gaciĩ na ngoragwo ndĩ part yao Ngai toro mũrathime na mwĩke wega na tamba ũtige atanahoya nĩ wega kũringania mũrimũ wa kũra umĩrĩte rĩu waheo handũ arangĩra nginya mũnanda ng'ombe ikaria kũgũithio rĩ ndio thĩinĩ ng'ombe nikaria kũgũithio akawagaja kwĩna kwarera umĩrĩte nĩ wĩiguire kĩcira na harĩ mũtu kwĩna mararĩo nĩ nda magĩciria nĩ nda ya kawaida makerana reke tũiga cumbĩ akana tũmaĩ twakĩrĩa mũndũ ũrĩa wothe ũkũigua akĩrĩo nĩ nda kana symptoms itarĩ njega ikonania mwĩrĩ ũtaraigua wega kũramenyekanire wega atĩ rĩu kwĩna scarcity ya maĩ
niguo korera ingihaga tondu ni turi na kesi icio thiini wa wodi nyingi sub county citu cia Kiambu. Please mundu na aigua tataragua wega ni araharwo na nida tiga kwa ciumu ati ni nda iria cia kawaida guthuka thibitari. Thank you. Reke tucoke Jehova Ngai mwega na mutugi ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo na kĩgongona kĩa mwe tũgũcokeria ngatho nĩ wega ndwakwa nyũ twagĩa naguo wa magegania mwathani twĩkĩre ngo ya mũndũ ũmwe wĩ hau hinya ona mũno twaririe the single mothers and the widows who are out there tumekĩre hinya na tũmahe kĩrĩgĩrĩro ona tũhingũre maitho mao na tũhingũre cati maitho mao nĩgetha mone challenges iria mageragĩra tucokeria ngatho tondũ ugĩte we nĩwe mũthuri wa atumia a ndigwa nĩwe ithe wa ciana cia ngoriai ũrĩa na kũmagitĩra ũrĩa makunyĩtwo indo ciao nĩ mahinyĩrĩirio tũgũtothario nĩ maitũ kũrĩa angĩ mwathani maikirio nja makĩrwo kwao makĩrwo kũrĩa mahikĩte ũromathondekera nja kumanĩra mũthenya wa ũmũthĩ mwathani ona twahoya aya na families mwathani ũrotũma families irũgame wega ũrotũmenya no twĩka wega nĩ wega nĩ aciari aitũ tuma nao haha mwathani ona gwĩna management yothe ya Kameme TV ona ya media tũcokeria ngatho nĩ gũtwĩtĩkia twaha rĩu tũkiuga kĩrathimo gĩa gũkorwo hamwe na ithuĩ hamwe na ciana citũ hamwe na mĩciĩ itũ na rĩrĩa tũgacemania mũthenya ũngĩ wa Sunday haha kwĩbanga no tũgagũcokeria ngatho maũndũ-inĩ mothe ũgana wagĩrĩire kũgocana gũkumio thĩna mbere na kũgitĩra bũrũri witũ hamwe na rũrĩrĩ rwitũ na andũ aitũ mwathani heme na nene kũraihu o kwendeni gwaku na kwa mũndũ Jesu Kristo twana twĩtĩkia na rĩu wega kwa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya mũtheru ĩrogania ciothe tene tene. Amen. Tukamũcokeria ngatho cia mwanya mũno mamũkĩre ngatho citũ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtetero wanyu mũke nĩgetha mũtwarĩrie na tũhe maũndũ macio mothe Ngai amũrathime. Nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho cia mwanya nawe ũtakomaga nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ twakorwo tũkĩarĩria maũndũ macio mothe Ngai akũrathime na gũkĩrega. Producer program nĩ tagwo Ciamũ ũgira gũkũ gũkũ Facebook Charles Ciamũ marĩrie hau nĩ egũka nĩ ndĩ mũndũ wonekaga thĩinĩ wa thĩ free of charge ũrabatara gũthiĩ Facebook etha Google wa Agency kwĩbanga namba yakwa ĩ hau igũrũ higo ciothe ũngĩthiĩ YouTube nĩkuo ndindaga wiki Google wa Agency subscribe kũguo na wĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩwendete mũno na mũhoyagĩre Ngai tondũ rĩmwe nĩ njikaragĩra gĩtĩ kĩhiũ na maũndũ mothe no megũthiĩ makĩagĩra. Ngai amũrathime ũgĩe na wiki njega ũgĩe na ũtukũ mwega Ngai angĩgatũhe rũtha nake we mwene one kwagĩrĩire tũgatũngana mũthenya wa Sunday haha ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega Ngai amũrathime Ngai wega na ũgĩe na wiki njega. God bless you. Thank you tondũ wa gũka.